Nĩ ngatho mũno mũroreri wa Kameme TV niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ no thiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Cararũkũ kana tabarĩra ĩno ya Kĩratha itĩna rĩa Cararũkũ nĩrĩo twaingĩra na itĩna rĩa kũgĩa na ndereti yaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno tũgĩkũrehagĩrwo mũthenya twĩna Wangeci wa Kariũki kuma thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia thaa 3:30 irio ime rĩgĩitĩka twĩ haha twĩna mũthuri ti wa matha akagwĩte tu wa matha twĩna ndagĩtarĩ Stanley Karanja na twĩna Mheshimiwa Senator Muthure kũrĩa mwena wa Murang'a Irũngũ Kangatari ngatho mũno atongoria nĩ ũndũ wa nyugũka turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ makaunti na thirikari cia matũra kana thirikari cia icigo ngũrani thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũrĩa tũrenda kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ we ta mũikia kura rĩ wathire ũkĩara raini kuma thaa 10 rũcinĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa wagĩkorirwo ũkĩona kanya ga gũkorwo ũgĩikia kura nĩ ũĩ wĩra wa mũndũ gwĩtwo governor na senator na MCA arĩa makoragwo mathondekete thirikari cia county nĩ ũkoragwo ũkĩmenya wĩra mao nĩ marĩkũ. Mĩaka 39 mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Mzee Jomo Kenyatta akorirwo akĩhurũka na maũndũ marĩa augire hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi maũndũ marĩa mũtongoria ũcio akorirwo akiuga hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ no kwenda gũkorwo ũkĩhũranwo na ũkĩa poverty, ignorance and disease ũguo nĩ ũkĩhũrana na ũkĩa na kũhũrana na gũkorwo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo andũ na kũgacĩrithia gĩthomo ũguo nĩ kũhũrana na ũrimũ. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ nĩ makoretwo makĩhanĩka kana tũkinyĩte ha ithuĩ twĩ ta bũrũri gũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ macio matatũ. Ũndũ ũmwe wakorirwo ũkĩintroducewo nĩ katiba njerũ ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩ ũhoro wĩgiĩ county government nĩ yarĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũhũrana na maũndũ macio matatũ na ũndũ ũcio noguo tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria kamũira hĩndĩ ĩrĩa tũgũkoretwo tũgĩikĩria na tũkwenda wĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno na ũrĩa ũkũhota gũikara thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ gũtũhũrĩra thimũ tũhũrĩre thimũ namba nĩ 07 212 245 kana 6 kana 7 kana ũhũrĩre namba ya Airtel 0735 788 nigetha tukorwo tukiarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Tuma harĩ we senator ũgũtwĩraga ũtwĩrire ũhoro wĩgiĩ siasa watwĩra hau Mzee Jomo Kenyatta agĩũkĩra ũmũthĩ amba gũcituka mũno atĩ andũ nĩ macokanagĩria na mũtongoria wa bũrũri uma he economy ngauga economy na njuge nĩ kaũndũ gatukanu he maũndũ mahuanĩkĩte mega he maũndũ matahuanĩkĩte mega koguo njuge na hihi maingĩ marĩa matahuanĩkĩte wega umanĩte na wathani mũru wa Moi tondũ tarĩu tũrore in terms of gĩthomo rĩu ti ta tene thikũ ici nĩ mathomete ti ta tene tene andũ aingĩ mathiaga secondary school thaa ici nĩ mathiaga secondary school gũtirĩ na university nyingĩ thaa ici nĩ ciaingĩhire nĩ wara ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kuma rĩrĩa gwoka thirikari cia county ũgima wa mwĩrĩ nĩ tawacoka thutha hanini kaũndũ ti ta tene warora okorwo nĩ maũndũ ma ũkĩa ũcio nĩ wagi wa mbeca na njuge nĩma nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ thutha ici mathiĩte na mbere no kwĩna andũ aingĩ mũno youth matarĩ na mawĩra arĩa magĩũkorwo tũkĩmeciria nĩmo thirikari thaa ici agĩkorwo ikĩmeciria no maũndũ megiĩ indo ta barabara maũndũ megiĩ indo ta thitima maũndũ ta macio nĩ maingĩhĩte ta tene atĩ indo ta thitima cionagwo nĩ andũ anini kana indo ta barabara gwĩ kũndũ gũtarĩ barabara thaa ici nĩ ũgũkora barabara nyingĩ nĩ hingahingũre nĩ thirikari ya county kana thirikari yo nene koguo nĩkĩo ndĩrauga nĩ kaũndũ gatukanu kaũndũ kau okorwo nĩ maũndũ megiĩ socially I think hau nĩho hihi hathũkanĩte particularly gĩkĩrora ũrĩa makabira maikaranagia thaa ici ũkabira wĩiga igũrũ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ya Kenyatta na hĩndĩ ya Moi mĩaka ya mbere ũndũ ũcio ndwarĩ kuo mũno rĩu thaa ici ngwĩciria handũ ha gũthiĩ na mbere tũnyitanĩte ũmanĩte tũhũanĩte tũrathiĩ na mbere tũkĩahũka na kiumbatika nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũteti. Reke njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũndũ President Kenyatta hĩndĩ ĩyo ona President Moi ona mũtongoria mũgathe Moi wa Kibaki he maũndũ makoretwo mekĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na andũ gũkorwo magĩthiĩ thukuru nĩ ũkuona ta a Kenya tũkoragwo tũnyitĩrĩire gĩthomo na njĩra ĩyo ndikĩru atĩ ũndũ wĩgiĩ mũndũ gũthiĩ thukuru gũthoma ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũkĩhingũrĩra mũndũ kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kuona ta ũmũthĩ andũ marekĩrĩra gĩthomo gũkĩra harĩa kabere ũmũthĩ andũ nĩ marathoma mũno ti ta kabere na ũngĩenda kũmenya ũguo rora thĩinĩ wa economy
na universities, private university iria cihingũrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ nyingĩ mũno, na andũ nĩ marathoma nginya ũtukũ ũndũ ũtarĩ ho mbere, na wakora o mũndũ nĩ arageria, na andũ matirĩ na degree ĩmwe thaa ici. Ũrakora mũndũ ena degree, ena diploma, kana mũndũ nĩ akinyire handũ akĩremwo gũthiĩ university direct, agĩthiĩ agĩka diploma, agĩthiĩ na mbere ena degree, agĩka masters. Ũgakora thaa ici andũ nĩ mekĩrĩire gĩthomo bata mũno, tondũ gũtuĩkĩte gĩthomo nĩkĩo rĩu kĩragwo nĩkĩo bungũro, kĩragwo nĩkĩo bungũro, na no kĩo bungũro, na nĩ wega mũno ngĩrora ta bũrũri ta Nigeria nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ mathomete mena ma PhD maingĩ mũno, kũu andũ makoragwo nginya meciria mao makoragwo me mbere mũno. Na no nyende kwĩra mwĩroreri kũngĩhotekana andũ ona magerie gwĩka na ũhoro wa gwĩka PhD arĩa me ma lecturers na ma professor matige kũritũia mũno ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ he kĩndũ gĩkagwo thĩinĩ wa gĩthomo warora wega mũno, ta niĩ njĩkĩte nginya PhD thĩinĩ wa gĩthomo system ya Kenya. Niĩ tondũ ngĩthomeire Kenya yothe gũtirĩ handũ mũndũ etakagĩrio gwĩciria gũtũmĩra meciria make worio kĩũria gĩa kĩgeranio, wĩragwo Kochra augire atĩa, ũrĩa ũrathomete ũkareplicate ũrĩa augire, ũkahũrĩrwo tiki tondũ we no hota gũkobia. Koguo andũ makoragwo matũrĩte makobetie plagiary, makoragwo makobetie kuma primary, secondary na university. Ona mũndũ reka masters, wakora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ masters ĩrĩa ũreka bado no ũrorio ciũria cia harĩa ũrathomire, harĩa ndĩragũbundithirie rĩ ũngĩcokia atĩa kũringana na ũguo. Nĩyo nĩ ĩkoragwo marking scheme. Kĩro kĩrĩa tu mũndũ ekĩrĩtio gwĩciria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no PhD level, tondũ hau nĩho uga atĩrĩrĩ ũguo tũraria haha, ũkauga we waugona ũrauga ũguo hihi nonga nĩ ũndũ kũrĩa waciarĩirwo, ũyũ arauga ũguo tondũ nĩ wa Mũrang'a irio iria rĩaga mheshimiwa arari ũguo tondũ nĩ senator, ũgakora meciria maku nĩ marahingũka. Na hau gakoragwo hetĩkĩrĩtio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ at the PhD level. Hau noho ũngĩra nginya professor, hau ũguo wauga maheni acha dugana maheni. I disagree with the following reasons, because it is now forward. Na hau nĩho gĩthomo gĩa Kenya, na nĩkĩo kuona Matiang'i rĩu nĩ marageriria mũno thĩinĩ the current curriculum rĩu nginya mwana mũnini nĩ aretĩkĩrio kwanjĩria gwĩciria. So the future generation ona wĩra Uhuru ekĩte mwega mũno government ĩno nĩ gũcenjia gĩthomo atĩ rĩu nginya mwana creativity na innovation nĩ iretekĩrwo kuma harĩa thĩ biũ, atĩ gũkora mwana nĩ akahota kwĩra mwarimũ ona na nĩguo rĩu na ũkahota kũmenyekana. Koguo na ũngĩrora Kenyatta ũrore Moi Ori na kiuria tondũ rĩcio nĩ kwetwo kĩhĩngĩca curriculum ĩyo mara propose rĩ marihotaga ku-examine andũ atĩa kana gũtirĩ kwa na examination continuous assessment nĩguo maugĩte. No, but you see now no re-administer that continuous assessment mwarimu then tu okimani nĩ gũtuĩka very subjective. Acha mwarimu gũtuĩka subjective nĩkĩ? You see nĩ tugaga KCSE idea nĩ kĩndũ standardized, andũ othe marakiria kĩgerio kĩu, hena andũ fulani independent maramaki, no angĩkorwo nĩ ndathigĩ ku access agari tukĩmaanisha hatirĩ na kĩndũ standardized, hatirĩ na kĩndũ uniform. Senator nĩ gũcokeria wega warutire Ndindi Nyoroku thĩinĩ wa meciria maku rĩ warora imwana ciothe iria ciarĩ kũu rĩ ũkĩona ũyũ rĩ ingĩmũnyita hihi rĩ ũyũ nĩ agatũtwara handũ ona ũkorwo-inĩ witũ rĩ ũyũ nĩ ageka atĩa kaũndũ kega. The same way mwarimu thaa ici nĩ gũkorwo akĩmenya ũrĩa araria ũrĩa agakorwo emũmemerekia mwega mũno ũcio reke ukamupik hau ukona hena harĩa wokĩra no harĩa hau nĩ harutĩta subjectivity atĩ ũhoro ũcio could depend na mwarimũ kĩũmbe ti kĩndũ objective gĩkandũ na mwarimũ. Ndakorwo wiki ũrĩa assessment gũkorwo ĩgĩthiĩ arĩkia ikĩro icio rĩ he ikĩro kĩrĩũkaga rĩu ya kĩgeranio kĩa inyuothe nĩgetha ũkonekana strength ciaku kĩ reke twĩke atĩrĩrĩ tondũ rĩu kĩrĩa tũreka nĩ speculation. Koguo rĩ ngĩcokera harĩa ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kenyatta, Moi, Kibaki, hau bado nĩ mekire wega kũrehe gĩthomo nginya hau gĩkinyĩte. No ihinda rĩrĩ rĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ aretĩkĩra maũndũ ma innovation na creativity na kuoya maũndũ ũrĩa mahana ũmũthĩ tũngĩciria atĩ na nĩ atĩa tũngĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo kuona nginya ta kĩndũ kĩretwo laptop project andũ aingĩ mationaga monaga tarĩ imaginations tarĩ imagination kai rais witũ agũrũkire andũ athondeke arauga no nĩ augire kaũndũ kamwe kega mũno atĩ kana kau gagĩthaka na kĩrĩa kĩu gagũkorwo gagĩ interact ũgĩrĩa magũtũhe
ni ugateithia njero cigoka na no gatuma bũrũri wa Kenya muthenya umwe ugakorwo wirugametie no kona hau niho riu warora thiini wa githomo thiini wa uguo kunjuritie githomo nakio ri urimuri uthiete atia na riu Uhuru ni ageretie gucenjia uria tureciragia akahota kurehe maundu mangi technology akamikira thiini na ni gukora hau uthi wa na mbere Kenya tugukinyira mabũrũri maria mathiete na mbere ihenya muno tuingira thiini wa he undu kwenda kuga tondu warora especially mbeũ ĩno njethi hena arĩa mena gĩthomo na nĩ waingĩ makaga mawĩra tondu ngwĩciria na hau nĩ twarĩtio na gũkũ wa Kameme koiga President Uhuru Kenyatta thirikari yake no Uhuru tu nĩ agĩrĩirwo gwĩciria mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ empowerment ya mbeũ njĩthĩ aracio mena gĩthomo na nĩraiguire wega hĩndĩ ĩrĩa roigire ũhoro wa internship nĩgetha mũndũ anjĩrĩrie kũmenya ũhoro wa mawĩra tondũ he degree ũrĩa wekire kana diploma ĩrĩa wĩnayo na aya matarĩ na gĩthomo rĩ maheo skills nĩgetha mahote gwĩka atĩa gwĩteithia na to nginya ithuothe tũtuĩke kwandĩkwo gũkũ gwa Kameme na kũrĩa kũngĩ kana wĩkĩrage thuti na tai na tai nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa entrepreneurship ũhoro wa ũigi wa biacara ndagũra ng'ombe rĩ ngathomithio ũrĩa ingĩhota iria rĩu rĩ ndĩmĩronjorithie nĩgetha hote kũgũra ng'ombe ĩngĩ nĩgetha hote kwandĩka mũndũ ũngĩ ũguo maũndũ macio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno na njoke njuge atĩrĩrĩ mahena thĩna bũrũri ũyũ wona twaga gwĩciria these 5 years ici rĩu twĩnacio tondũ ithuĩ aciari tũrathomithia ciana we wakamũtwara na gũkũ thukuru ici cia thukuru mũrarĩha kinya 1 million per year mwana ũcio na rĩrĩa akarĩkia thukuru rĩ ndarĩ hĩndĩ akona mũcara wa mbeca icio no ũthire ũkahakane are we together njoke kwĩ niĩ ũrĩ mũthĩni wa Mũrang'a kana wa Kiambu ũrathomithia mwana ũcio waku na thĩna na iria rĩrĩ rĩracoka magatunywo kahũa gaka tũracoka kayũ nĩ kateos mwana ũcio rĩrĩa arĩkia gĩthomo rĩ akaga wĩra akaga hope agacoka kũ matũra-inĩ ukamwĩra anga no wathaire ukokame rĩu nĩ wewe mũciari ũkeyũragia atĩ ndathomithirie mwana angamagĩre nake mwana akeyũragia atĩ ndathomire njoke ningĩ gũkũ mũciĩ so nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũkũhota kuona gĩthomo gĩkĩragwo kĩigũrũ gĩtigakorwo kĩigũrũ no kĩna gũkũ macina-inĩ gĩkĩnyua karikari katiguo rĩu ũguo nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie ũhoro he kĩũria ũkwendaga kũnjũria ngwendaga kũria atĩrĩrĩ no wega tondũ ndereti ĩno ũragĩthio direction ĩmwe na kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtũkirio katiba ya mwaka wa 2010 na gũkĩgeria gũthondekwo katiba ĩyo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na referendum ya mwaka wa 2005 ngucanio ĩrĩa yakoragwo ho no kũgeria kuhurana na maundu maya matatu tukwarĩrĩria harĩa kabere ũkĩa ũrimũ na kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kana kuhurana na mĩrimũ thĩinĩ kĩndũ ta health nĩ kĩndũ devolved nĩ ũrĩa tugaga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo magĩtambũrũkio thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ twambe tũmenye atĩrĩrĩ wĩra wa thirikari ya county nĩ ũrĩkũ senator wĩra wa thirikari ya county nĩ wĩra mũingĩ na nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba harĩa twĩtaga fourth schedule harĩa makoragwo magayanĩtie mawĩra marĩa magĩrĩirwo kũndirwo the second kana nĩ fourth marĩa magĩrĩirwo kũndirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo county na marĩa magĩrĩirwo kũndirwo nĩ national government na maingĩ marĩa megiĩ county nĩ maũndũ maya marahutia mwananchi harĩa kĩanda mwananchi wa handũ indo ta tũbara twa kũingĩra thĩinĩ maũndũ ta maĩ maũndũ ta ũrĩmi maũndũ ta macio na national government igagĩtigwo maũndũ maya manene maya megiĩ indo ta gĩthomo maũndũ ta macio koguo ũhoro ũcio wa gweta nĩ ũhoro ũmwe ũrĩa wĩkĩirio county ũrĩa agĩkorwo ĩkĩndiri naguo tondũ makĩria nĩ ĩkĩndiraga na maũndũ megiĩ rĩu ta maĩ ũrĩmi tũbara ici cia icagi-inĩ nĩ ibana ikoragwo ciandĩkĩtwo na irathi gwĩ class A gwĩ class B gwĩ class ũguo nginya kwĩ G class A, B, C nĩcio citigĩirio kĩndũ gĩtagwo national government class D nĩ itigĩirio D na kwambata ũguo reke twerethe hanini atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya class A, B na C rĩ icio nĩ iria inyitĩte highway mataũni nyitanĩte mataũni nonyita icio nĩcio ciĩtagwo class A, B na C communal district no iria ciĩtagwo ici ingĩ cigũrũ rĩ nĩ inyitanĩtie tũ trading center kana okorwo nĩ trading center na kũingĩra na kũu thĩinĩ yani tũbara tũu tũnini tũu nĩtwo tũtigĩirwo kĩndũ gĩtagwo county kuma Mũrang'a taũni gũthiĩ Kongo-inĩ rĩ ĩyo barabara ĩyo rĩ tarĩu tuge hau rĩ ĩyo nĩ barabara yao ĩyo nĩ ya national government na nĩkĩo thaa ici ĩrekĩrwo rami
nerekero na mine kindu gitagwo national government no originally fare yari class D igiko kiritagwo upgrading ikiambatio kirathi minister muthenya ungereka gazettement amieheria kuma kirathi kia county that is class D irabatero ka class C nigetha riu ihote gufandwo ni national government kuringana na promises kana maciraniro iria murona governors magikorwo makiheana ungirora manifesto cia county nyingi ni kuona maundu maingi muno maria governor makoretwo makiheana ni mukuona ta governors mareka kindu twitaga tondu ungithoma expectation iria makoretwo magicreate thiini wa andu taru ungithoma manifesto ya mundu gwitwo Mike Sonko thiini wa thiku cia mbere igana rimwe ne ugite ne kwenda guthondeka ne kwenda gwitikiria andu gukorwo makirehe basi cia double decker ne gukorwo magithondeka matawa thiini wa Nairobi nigetha gukorwo kwina utheri ne gukorwo makigeria kuhingura jam thiini wa Nairobi ni kuona ta promises iria ni mukuona ta promises iria ciranirwo ni magavana maya marathie na mbere na kwihita ta mareka kindu twikaga bite too much kana ukorwo ukiruma kindu tangihota kwigereria thiini wa kanua ni mukuona ta maundu macio marahanika uguo kamira mucoketie ke tondu twethimu Kameme TV hello horo waku ana tabe sadongo gutiro na uru na hanini no ucio na watuhurira kuma ko ukaina gatheru kuma kama hande toro wa furai yes horo wa rucine utira unde mwira guko kama ni ndimwikiragira brokoli ni ngatho muno tugacokia ngatho biu ina ngagikena muno nani riu njoria na thuria cia atiri taguo kugutu mwana wa kama kwi matawa twekeirwo ni gavana witu na matawa macio mathiaga ringi ukona ni mahora gitiribu kimwe na wathikangiririo kaigua atiriri matirarihirwo ikwe mwena wa Kenya Power goria atiri magavana maya maraingirire ri ni marona ta mangikorwo matawa macio makiendelea kuona kana ni mekuhorio tondu gavana uria urakiriho magavana maria marariho nona ni marakieherio riu kiuri kiu no kienda jokerie theki muno mwasigaithio ni jesi yothe ya Kamae aya geithia jesi yothe ya Kamae umene tumendete muno ni ngatho muno ni undu wa thimu yaku ketwe thimu ingi Kameme TV hello ngwa mwega ndimo muno nguro horo wa rucine mwega muno nani njara hukire wega tugacokia ngatho muno githiria ginitio fabiririo ni kangato sene pa muranga magaithika ukwenda kuria tia ngura tugase horo muthe tucinirwo muthe yene kajuga taguo yani asa dikoro gimenya no tondu ni maraithi na mbere na guthukariria kena mu no tondu ono korwo tani jo hare jo hanini ri tugagigongerereka na kimundu to ino inake ne guthia menyete yene gakigane wega muno niguo magiukie na tukari ntarathi na mbere na gukimenya haria mundu atoe reke nguria atiriri ngura ajuria ni uwe wira wa gavana waku ni uriku ni rau jesiragia na mawoni makwa Yuriru no na utagira wa president niguo riu nake ayo no gukorwo akiruta thiini wa county ukire mutongoria wa county aya ni ngatho muno ngura ni undu wa thimu yaku thie na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri ciuria ciaku na maundu maria ukwenda gukorwo ukimenya ni ugukorwo ukimenyerwo haha ni ngatho tuwe thimu ingi Kameme TV hello good morning Mr. Dongo gutire na uru na hanini ko hana ate gutire na uru guku mwena wa Ruiro yeto Jo Mundia kuma kuria Ruiro horo waku Jo hello Mundia kai wora hello eo thimu ni yora ke tugerie kuoya thimu ingi haya gutire na thimu ingi reke tucoke haria gwiciria reke nyambe njurie kiuria kingi gwiciria ni nyanjiririe ndereti ino na kuria iguru muno twanjiririe na atiriri wira wa MCA ri ni mukuona ta Kenya mamenyete wira wa MCA ni uriku Kenya ni mamenyete wira wa MCA no ni kuri wira wa MCA na wira uria urutagwo no reke njurie njokie kiuria uroria ukinyitana na maundu mothe twagirwo kwa twika bururi twagirwo macio kwanja umuthi tondu ni tariki 22 August kuririkana Jomo Kenyatta our founding father maundu macio matatu augire
nimo ithuothe twagĩrĩirwo tukirora ithuothe ukorwo wi MC ukorwo wi governor ukorwo wi president gĩkĩro tofauti o ta ũrĩa senator haha auga wega ati he maũndũ maroragwo na gĩkĩro bara wakora kwĩna kuma D icio cigatuĩka cia county ici ingĩ cigatuĩka cia kĩ cia national government turore okorwo ni MCA wĩra wake ni oversight na gũthondeka mawatho thĩinĩ wa county koguo MCA county assembly nĩkuo akoragwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka kĩ mawatho na maikorwo nĩo mahĩtũkagia budget cia county na maũndũ macio mothe nĩgetha nake cigakinya kũrĩa kwa governor nake akĩoherera na executive yake CEC county executive members na makĩruta wĩra na chief officers na government ya ũrĩa yagĩrĩire koguo MCA magĩthondeka mawatho ma county ũrĩa magĩrĩire na no ni hau he kĩndũ maybe senator wathiĩ kũrora thĩna ũrĩa tũgakorwo naguo mũthenya ũmwe counties assembly mathondekaga mawatho mataneutralizagwo for the sake of the country by the senate ũguo nĩ kuuga atĩa county assembly o kũndũ rĩ ũgakora nginya ta rĩu gwitũ Naikuru tũkoragwo na thĩna ũmwe wĩ Naivasha nĩ ũkũrĩha kanjũ wathiĩ Girigiri nĩ ũkũrĩha kanjũ na ũrĩo county ĩno ĩmwe wathiĩ Naikuru nĩ ũkũrĩha koguo macio nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo makĩrorwo okorwo wĩna ngari branded na wĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩ Nairobi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩhĩte branding ĩyo ũkũhĩtũka county cigana ũgĩthiĩ Gĩthumo na wĩ wĩra na guothe no nginya ũrĩrĩha na guothe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha na ũgakora hau nĩho thĩna ũrokĩra ta rĩu warora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgakora multinationals ta Coca-Cola BAT no thikũ ici matikibrandaga brewery na nĩ mathio ona kambuni cingĩ citũ Sky Foods metagwo Treetop ũgakora nĩ maragiĩka mũno atĩ wathiĩ hana kwagĩrĩirwo gũkorwo hau na nĩho niĩ woni wakwa ingĩũrio he mũndũ ũrĩa ũrathiĩ more than several counties nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo nĩgetha tũgĩthondeka environment ya kũruta wĩra hau akorwo nĩho hena disconnect no wĩra ũguo woria wa MCA nĩ macinani kũrĩa handũ hau nĩ tugaga ũhoro ũguo mũno wa kuga nĩ macinani na tondũ nĩwe ũkĩonekaga MCA nĩwe ũkĩonekaga ta akuhĩrĩirie mũno ngwenda kuga mũikia kura tondũ nĩguo tũkĩonagwo tũhana tũragwo tũgĩikia kura ti andũ ti aikari handũ fulani ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandũma ithuĩ tũrĩ aikia kura a Nyandũma no ti aikari a Nyandũma ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA rĩ nĩwe ũkuhanĩrĩirie mũno na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũmũikĩria kura koguo nĩ ekwenda oneke mũno akĩruta wĩra no nake rĩ hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũmbunge haha hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo senator hena mũndũ ũretwo governor o hau andũ acio othe rĩ marenda gũkorwo makĩhutia Wanjirũ na njĩra ĩmwe kana Wanjikũ kana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ MCA magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ ũthutũkanĩtio na wĩra wa MP na wĩra wa ona twambe tũrore wĩra wa MCA na wĩra wa MP tondũ makoragwo mahana ta mahana-inĩ rĩ mawĩra mao mathutũkanĩtio atĩa Wamatha nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Kiambu Ndumberi hĩndĩ ĩrĩa governor Waititũ arapicagwo na he kĩũndũ ndonire kĩega kĩronirie bũrũri ũyũ we are matured politically hĩndĩ outgoing governor Kabogo andũ matireciagia nĩ egũka no aracoka aroka na araheana message ĩmwe ya kũ-unify andũ othe a Kiambu ka message kararĩ kega mũno na nĩkĩonire na ta gũkũ Nairobi marathire seme chango ũhoro ũcio ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ governor Waititũ rĩ aroigire ũũ atĩ siasa nĩ ciathira tutikanjĩrie gũtengerania tondũ rĩu kwĩ hĩndĩ kahinda kau kararĩ ho rĩ ma MCA maranyitanaga ĩtagwo mob justice magatindĩka governor nĩgetha ũrĩa ũkũrĩka atĩrĩ maretagwo ATM governor wona igua nĩ ekwa impeachwo rĩ akaruta mbia rĩu aroigire siasa nĩ thiru reke itũrute wĩra na arauga tumekũrutithania wĩra na MCA na senator woman rep na kinya ma MP tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo Kenya na nĩ twagĩrĩirwo anga tũcokere katiba ĩno harĩa ĩtarĩ njega ĩcokerwo
nĩ twagĩrĩirwo tuge Kenya is not a federal government. Tutire ati 47 counties ndo ndirigwa makita governor ni ta president wa that county. Twagĩrĩirwo nĩ tuge twina president Uhuru Kenyatta, no devolution ile he maundu maria magĩrĩirwo nĩ gukorwo me ma thirikari nene, na rĩu nĩ ngĩthoma ngathĩti ũmũthĩ ndona nurses gũkũ Kiambu na kũrĩa kũngĩ, no korwo nĩ central government inyitĩte ũhoro ũcio wa health rĩ, gũtingĩkoragwo kwĩna thĩna, tondũ kwĩ county ingĩ governor akehũra gĩthũri akoiga ndekũruta mbia na mbia ciĩkuo na ndaruta mũhuko wake. Ũkona andũ a area a county ĩyo nĩ mahinyĩrĩrĩka mũno kĩũrigitani, no acokia andũ na thutha na mĩrimũ. Akorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, the same thing, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo central government. Akorwo nĩ ũhoro wa security, tana gũguo witũ nĩ ũraiguire thigari irathirwo na mĩcinga ĩreka atĩ ona akorwo andũ acio nĩ maneutralizirwo, nĩguo ndĩraiguire. Maũndũ macio mothe mekwenda maũndũ ma security, he maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me ma thirikari nene, na nĩgetha governor atige kwĩona tarĩ rĩrĩ tarĩ deputy wa president Uhuru Kenyatta ete kũrĩa macinani, akorwo mawĩra make nĩ arerwo nĩ macio ma barabara, no ndakanjĩrĩrie gũikanĩria mũbira ping pong etagwo atĩa mũbira ũrĩa tũhũraga table tennis atĩ no barabara ti yakwa nĩ ya national government, na kũrĩa gwĩ gwake ndarahota kũruta. Njoke njuge senator mena wĩra mũnene, tondũ nao they are not out of the hook. Rita rĩrĩ mwetĩkĩra magavana magũrage huiro baro ciringi anga ngiri gana rĩmwe rĩa kenda, karamu mbairũ te ũnyitĩte mũndũ agũrage ngiri 6,000. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo na tiwe ndĩrorwo ta my senator, nĩ kuga ndĩroiga mwĩna wĩra mũnene mũno, na nĩ mwagĩrĩirwo mwathiĩ kũrĩa mumenye atĩ ona inyuĩ mwĩna wĩra, ti mugage atĩ ma MCA na angĩ nĩ andũ maroimire thukuru, angĩ nĩ andũ marakururagia mũgogoteni, ona ndamenya wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Inyuĩ mwĩna madigiri nĩkĩo mwĩretwo senators, na nĩgetha mũhote ku oversight governor. Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, na nĩngwenda senator ũgerie gũtwerethera haha MCA na MP rĩ, MCA nĩ ekwenda athiĩ agathondeke bara, nĩ ekwenda athiĩ athondeke kamũbutĩti kĩa hau ũguo barabara gwitũ hau nja, nigetha gekirwo maramu nigetha honeke ni arutite wira. MP ni ekwenda guka onake auge atiriri ino barabara ya kuma Githunguri guthie igerete kagu igithie Kimenderi ndirenda guthondekithio nayo nigetha gituike ona ni ndi mubunga wa kuria rari ni ndiraruta wira. Mawira ma MCA na MP tondu nio mahana ta magikuhiriirie Wanjiku Biuri magirire kurutithania wira atia. Njuge ati kuringana na uria watho wandikitwo kana uria tugaga andu aria meciragia uhoro wa thirikari maneciria maundu macio timo magĩkorwo magĩkwo ni MP kana MCA uhoro wigie wa maendeleo. Maundu macio magĩkorwo magĩkwo ni ruhonge twitaga rwa executive, tondu waki executive niyo ina ugi ucio wa kwika maendeleo, niyo ina andu aria athomu, ningi mahitia andu acio maritwarwo kundu gwitagwo bunge, either ya assembly oko ni county kana ya national government oko ni national government, nigetha mekwa auditing through committee na twitaga ya public investments committee na twitaga public accounts committee. Koguo ngetikiria ati mundu uraruta wira no we ureka auditing, hau ni ukuremwo kuruta wira wega. Koguo nikio kaingĩ wiguagwo andu aria meciragia maundu macio marekendekie nikio mano kana idea ati ni tiwega gwitikiria mubunge kana MCA akona mbeca cia kimaendeleo. However, now ni point ya goda kuruta ona magiciragia uguo andu acio tutana Githungu theorist kana andu aria meciragia maundu megie maundu macio maundu macio rimwe wa marehe within context ya Kenya ni magaga kindu gitagwo applicability ndu wake wa political reality, yani uteti urio huana kina ni wa kihoto, tondu ariri ndungijira thi ngubangire raini nguingire office usokage ndoka gukwira we mheshimiwa hey ndugithoreka bara gaka ukanjia nduri mbeca ndiku understand gakwira hey mheshimiwa ndugikio yasa nicio tira wakwa thino wa CC wa bara ya county cia Kiambu ndiku understand ni ngwaga bata wa kire gituma nguthure. Koguo nikio ukoraga reality ya politics cia Kenya ni opposite, ati wananchi agiguthura haria ena some expectation ati ni uguthi uthondeke bara ni uguthi wikio ni uguthi wikio. Of course maybe tungikaikara kaida karayari undu ucio wota gucenjia no twageririe that system
ikirema ogihinde ya Moi MPs maruta mawira macio o makwaria tu no undu ucio no andu matinike wonaga MP magifoso gwika harambe tondu public bado yari na expectation MP ni ogire okay ateithie nigetha andu mone ni aruta wira koguo ri nikio idea ya CDF yokire na nikio idea ya World Development Fund yokire tondu wananchi ugitwa kurora maputaga more premium he maundu mothi wa nambere gitawa gikirirwo mabara gekirirwo muthi wa mwana thomithio cukuru weka maundu macio weta mutongoria niguo twitaga bonga points ciaku cia batara no agwika uguo andu makehuria riu weri bata waku ni uriku so the political reality ya Kenya ni itumite that idea no tio kagiro no gucenjia kiuria ni riri no agire gucenjia mbere ni ngona in a way Akenya mena right ya conceptualize atongoria ona njire yo ni undu wake tondu ariri wane urajira thingorie mundu uria utari muthure athondeke gabara gaitu ati CC kana minister wa mbere kuraihu muno nani wa keri ndie ndi murutaku wewe mutongoria tutindaga nawe guku na ndina thina ucio na ndienda gweterera no kio kuhoya kura tiruo njega twira waku ni guthiwe oversight kuria ni ndi ku understand ugo failure no yumite ku ugo Wanjiku ndoi in a sense re ni somehow gaside na Wanjiku guo onaga maundu na ngenda kuregana na andu matheorist acio meda kuga ati no mako separate idea oneno ngona atiriri in fact ni from my own observation by the way riria atongoria aria mathuritwo maraheo direct wira wa kuruta wira nyonaga ta marutaga wira mwegega ukira riria andu bureaucrats kana andu me handu wabici-ini mahetwo mandate kwa example naki taru ogra mawira maria marutagwo ni andu ministry tondu rimwe niwona makiruta mawira tuge ministry fulani o drakwira ukoraga kondu kau korogekitwo ni mundu muthure kangikirwo maita meri tondu mundu ucio guka wacio wa ministry gukoka na KBQ wabera ndakumenya priority ya wananchi wega ni uri arika Nairobi ye iri andu marenda u nake go ya good example hinde mwe mbeca cia CDF ni cia atinirio nona cigetinio ni igoti wituika CDF agakiki ona yari eherio biu twatunyo mbeca icio ri cigitwarwo kwa ministry ya githomo nie ta mutongoria ndayanete priority gwenda mathondekere borehole no mathikure makigarura warora maundu maria ma propose one ti maundu umaju ya andu agitu me mara meta priority that's number 1 number 2 magocoka moke na nyamu ingi citagwo bill of quantities yani document yonanagia wira uria ukuruto makoro mekete mafiga mangi na ndungihota go contest tondu ni experts koguo kona ni hakoragwo na difference andu makoma wabici-ini na mwananchi ni hakoragwo na ngurani nene muno no uhete maundu macio mundu uria uthuritwo ni wananchi ni atenda gutwika more sensitive kwi wananchi na koguo ukona na akiruta wira mwegega as opposed andu acio koguo ni from where I sit ni go support idea cia MCA akaheo kindu kia maendeleo mubunge CDF ithi na mbere gukorwo ho I agree to disagree kiuria giakwa kamuira wa matha o disagree tu you agree to disagree kiuria giakwa ni atiriri uguo ni kuga atia Wanjiku ndamenyaga wira wa mundu uria arathie guthura na hogo ndagucoka tondu thina uria twina guo ri na matwathi uguo my senator wona twathie na njere ya kuga ati Wanjiku ena priority ciake ni twagirwo ni gukorwo ni kana quality cia barabara icio MCA ri na ndie na uru na MCA na MP ri ekurehe contractor ngane mandu matari qualified guthondeka barabara igekirwo maramu ikenina mbura eno ingiroka ri igatharario riu ri mbeca ni cia gutheka mamilioni icio cia CDF kana ingi ati nigetha oneke ndo arenda gwika and I don't die mundu ndirenda kuhutia ndirenda kuga ithuothe collectively as leaders ni twagirwo ni kumenya ati kwi wira ucio wa MCA na ti ati neke uguo nigetha onia agirirwo ni guthie kwaria na governor nigetha barabara icio ithondekwo na quality ria agirire kindu kiria twagirirwo ri ni tuthengio horo wa mwathwo na mwathani andu mashinani na nikio rona kinyana keitu turatura they are hopeless tondu matire na hope ya rucio nigetha githurano giki giukare kiharo kia wamatha gikoragwo kiyurite uguo ngwenda mamwicirie inyuĩ murathurirwo na inyuĩ bururi-ini kana collectively twicirie ati rucio
anake wete mucemanio gutire mwana kiona umwe acio maraita ruta tondu mundu ena wira wa kuruta na niho ndenda kuga atiri twagirwo ni twicirie horo wa civic education tithwe twagirwo ate tondu ni DMP ni ndathurirwo kana we senator kana governor ati gutwike ati ukuruta wira nigetha ukenie Wanjiku handu ho mwire atiriri wira wakwa ti uyu na hangi ukoguo riri andu mangiheo civic education nigetha mundu akamenyaga president wa bururi ri wira wake ni uriku kinya haria thi tondu twiga ati twanjiririe guthondeka borehole wewe MP ucoke ugia mbeca cia CDF tiwe urarugamira you are just a chairman tondu gukire committee wahota guthondeka ta kundu kungi na uku gwitu na ndigutinda ngigweta muthuri uyu neo ati ugathondekagwo wadi yaku na wina wadi cigana na riu isire about to clarify tobe tuwethimo nigetha ndagakamuni ni credit Kameme TV hello eboro horo waku ni ucio ni ucio no ndamenya ni munyere kuma Thika horo waku munyere wa waya munyere wa waya kuma kuria mwena wa Thika good morning uri okuo wega muno ukwenda gutwira atia rucini munyere kwanja maundu maria muraririria ri maundu ma bata muno by the way ni ngatho muno nikio twi haha ni no mwagenia muno tondu riu bururi riu ingirora ri no menya riu Wanjiku no ature ahaguraga mundu uria ucaguritwo o turi muhaguraga tondu riri turamenya maundu maria mundu agirire gwikaga atia riu ri kwa guthie no thino na mbere ri tukauga ni ng'ania na ni uri ungi tugatura tugaga uyu ni wotekaga na ni no njokerie muno kangata hau tondu niratwaririria wega muno atukona riu Wanjiku ne guthie yani ne guthie ohigite na ni ngaiga muthimu tuhigitie uguo tondu kama no tutura tumahaguraga na hindi no korona rahagura mundu na wira uria uramuhagurira ti wira wake riu ni ngona hau ni hega muno ngona ni handu ha bata muno njoke njigirire horo wa githomo ni ngona atiriri ndongo riu tungitugwika mathabu ri andu ni igana marakorwo makiheo degree o mwaka ni andu aingi muno and then tugaicoka tukona atiriri okorwo ni mundu ta Senator Kang'atari ndimuhuthire ari weri tugakiona riu ngoro tukona taima wira maheanagwo na kimenyano wakiona ta riu ngoro ri ndugu wa bururi agitura studio itura miaka yothe tutagikire kana o marakiuma na tugakiugaga ogo ni Kang'ata agithie tano tugakiona Kang'ata ungi nake urakiuma university nake agithie tano ni ngona yo tari yo njira iria njega aya ni ngatho muno munyire ni undu wa thimu yaku na maoni macio maku ni tugukorwo tukimariria igaro haha ni uguthoma kaundu aya asante sana tuwe thimu ingi Kameme TV hello mbona uhoro waku tukumie Yesu Kristo rosi amen uhoro waku ni kijana msafi kuma kia mutugo kuria mwena wa Kirinyaga ni gogo na za ndo yake menya ndingira be TV omothe omothe rero tu be TV omothe ni governor miji we senator ari MP ba na senator zinyambe arari na ngumu arari nene muno nondo wa isio nyambe de muje kyo na odone nja kyo na bata muno nekirite arite to mumenyete muno makiriye thino wa Kenya yose to umenyaga uboro na kawa aragiriria kawa unanariria kawa na kyari ndiki yorire ko munjano rasorire ko kana kakyo ni kana kwa vile ata nondo wa bunge aingi mona kwa kando ni getha isiria ikwaragiria tie kubituka ndirinda menya kaundu kau njoke ndonye thino wa ndere timburu nuona mundu gwitwa ngavana na MCA na MP na aria mangi kungitika atio mundu arutege wira wake mburu nditego kuvenia tuine twathire tue mwingi wa Kenya ni twathira ni undu tondu ungiroria tariu tungigo mundu na wira wake senator aria kuruta wira wake mundu gwitwa MCA aria kuruta wira wake MP aria kuruta wira wake tuvura go ngavana ungiroria thino suothe tukwigithia ngavana kogugo da kwira ndo atiri akoro no kuboteke mkaya andu matangirita amengo ataniro ongiroria abana imba itu ne wambora ne imba itu no wambora ni wathondeka amabarabara
Wambura no athondekaga ibaro cia cukuru Wambura no athondekaga tauni yani maundu mothe tuonaga no Wambura areka okora no ararugura yani thĩinĩ wa Embu TMP ono mutuonagua ati agika kana MCA kai andu kure guothe gutangithio ngina ku ungiroria Wambura na aratokire Mburu kamena ture minde na minde na kathi na mbere na gukirira tondu gugutu na mbemwe kameme asante sana kameme Mburu. Asante sana kijana msafi ni thimo yaku na meciria macio maku ni mega muno ni ngatho muno ikara haha thiini wa Kameme TV na muthenya mwega muno ndiramenya umuthi niguo governor Miji mundu gwitwa Anne Waiguru egukorwo akihitithio muthenya wa umuthi kuria mwena wa Kirinyaga. Asante sana tuwe thimo ya mwisho Kameme TV. Hello Mr. Dongo. Yes sir. Ndacoka ringi uyu ni mundu gwitwa Joe Mundia ni urire Joe Mundia from Ruiru ukwendaga kuria atia Mundia ngwendaga kuga atiriri uhoro ucio muraririria hau ni mwega noguo murautamburukia no njugi atiriri tariu ngirora miaka irathirire na nuthu kuri magavana maria twathurire ri aingi ao maturite na bara nginya na anini yao na nikio ronire mawira maingi county especially county cia huko Mount Kenya region imwe citinahota gukinyaniria maundu maria merire andu tondu mara governor ni mathothana na MCA mara governor matiraiguana na munini wake na ngeyuria atiriri mundu agithura munini wake ithe thura mundu ria makuiguithania wakinya haria ni atia guthia na mbere tondu andu aigere marari ma deputy governor aigi ao marathia kurugama kiria governor ndu kona hau hai na confrontation njoke njugi atiriri no ndihoe muno governor aria marathurirwo eru taru ne guthoma gatheti ni rucine ngona he governor rauga atiriri te mundu tana muthura eharirie kubutwo ndu gari gwa atiriri ni no ndimehoe metikire akoro mundu akoro andu ni mandikitwo ni public county commission mundu ucio ndai na kihoto gya kubuto ataiko ringi ni muthayo wira-ini kana ndauta wira uria wagirire na akoro ni aria contract ni marore contract icio handu ha terminate contract icio ri marore kana cia hayanirwo na njira yagirire kana mena maratathi maria magirire tondu wona marehe maundu macio ri county icio ciguthio na mbere na gucoka na thutha na gutinde turithie na mbere ni njuge maundu macio mothe murariria ni mega no aya andu tai ndiranyita na ngwicira hau ni muri mugitutaragiria uhoro wa county Award Development Fund ri iyo ni ratuhingica muno tondu riu ningi gwakorwo ati kwina Award Development Fund kwina CDF ona ni tukurira ningi kwina community kiria gukorwo na committee cia award kwina committee cia ndukuna handu hau tahata gukorwo hena undu mwega hau andu hau hatiri harathera fiu no gwiciria mundu gitwo senator ni agututariria uhoro ucio wa World Development Fund na committee cia na ni gukoragwo CDF thegio na mutindie wega nawe tindie wega muno Mundia ni ngatho muno ni undu wa thimu iyo yaku ndigwicira tugukorwo tukihota kuoya thimu ingi tukwaragireria uhoro wigie riri gukorwo Wanjiku ndaramenya fiu mawira ma andu aria arathura ni mariku na nikio ukuona taru kuria mwena wa Nyeri maingatire matigirio kanini kega mwena wa Kirinyaga maingatire MPs othe ni ono ngirora nginya MCAs aria marathurwo ngiciria thiini wa Kiambu county ndigwiciria he MCA ono morakorirwo agicoka kuria county assembly ono mwe gutire onao mundu hihi ungiacokire no ngakarungo wathana ona ni athire kurugama senate othe ni meheririo uguo ni kuga atiriri either uguo ni kuga andu aya ni athayo andu aria turathura kana ni kuga Wanjiku hihi maundu maria expectation iria enacio ni nene kana itiringanite na wira uria mundu agirire gukorwo akiruta ngwiciria hau harokera uria haratho kwanjirie rucini maundu maria uthia ukiragira andu thairia endu me campaign tondu uramera utakumenya we wathuru karute wira uriku hau niho thina ri na ni gwenda senator ndiu kana manifesto fake tondu niraigwa cikiro uka download no andu ta ithui tungithie twathie githurano twiraga undu uria tugamekira na gutiri horo wa ki kana ki matuhe ni tukawarutira wira riu ri tucoke hau ha World Development Fund ndiu kana nyamu iyo thiini wa katiba ndiriho yari imagination ya governors ara marariho nigetha moni ura makumanage andu metagwo MCAs na ndiri katiba-ini tondu wira wa MCA agirwo gukorwo bunge ya county akarora uria governor na executive maruta wira na aga propose mawatho na riu gwoka wena hindi ya development niguo gukwendekana thiini wa strategic plan ya andu metagwo the county othe na andu makanyitanira na hau niho thina uria bururi uyu naguo thiini wa uthio wa na mbere na ungumania ukaingiha tondu andu matiaragia mekemwe he hindi senators last time moritie county development fund matuike chairman
nigetha makamenyaga atiriri niha naha tungĩhutia ithuothe turute wĩra na governors magĩthiĩ igoti-inĩ makĩmenya senators marenda gwĩka atĩa gũthiĩ igũrũ mũno. Kau nĩ kaũndũ kamwe karehire thĩna nigetha na nĩ ũndũ wa power struggle yarĩ ya bunge na senate yarĩ ya governors na senate. Ũcio nĩguo thĩna warĩ ho. MCA nigetha mainũke either he kũndũ kũngĩ tũngiuga Wanjikũ ndaramenyoreka na he kũndũ kũngĩ Wanjikũ nini njũ Wanjikũ he kũndũ ta gwitũ Naikuru maramenya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo. No warora katiba itũ ũrĩa ihana, there's a lot of duplication. What the development find on ĩngĩkorwo ĩkuo nĩ ũndũ wa article 10 participation na inclusivity ya andũ nginya matũũra-inĩ. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ governor na ward administrator tondũ makĩrĩ ho nigetha magakorwo acio makĩruta wĩra, nigetha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrora wĩra ũrĩa wandĩkirwo hana akorwo nĩ MCA arathiĩ akoria ward administrator wake atĩrĩrĩ bara ĩnarĩ yaneanwo rĩ nĩkĩ tarĩ reka ũrĩa kwagĩrĩire, akorwo akĩrũmĩrĩra nake akorwo akĩona nĩ atĩa. No rĩu rĩ rora MC ũyũ nĩ ũracagũra andũ ake marahingũraga makambuni na ndũke kũriganĩrwo Wanjikũ nĩ arona. Wanjikũ ikarĩte o ũguo rĩ akona ũyũ neighbor yakwa arathiĩ arahingũrithio kambuni harĩa nĩ ũraita maramu. Koguo akora mbeca cia bũrũri ũyũ cithiĩte into a lot of wastage. Na ũgakora o kũu Wanjikũ nĩ arona we na nĩkĩo ma MC maingĩ marainũkirio. Tarora kũndũ ta na nĩ ngwenda nĩ aigana maracokire kũndũ gwĩtagwo Kericho na kũndũ kũretwo Makueni. Twĩna case study ya governor mũndũ wĩtagwo Chepkuonyi, Professor Chepkuonyi wa Kericho na Professor Kibutha Kibwana. Kibutha Kibwana rĩ atindĩkirwo nĩ MCA raciothe rehe akĩra rais gũkũ nĩ ndanoga bunja nyamũ ĩno yothe ona ninyinuke tũcoke gĩthurano makĩona haiya hati na itheru. No aya angĩ governor nigetha mahote gũ survive na nĩ ũrĩa katiba itũ ihana othe no makanjiria gũthaitha makanjiria gũcoka na nĩ ũkuona aingĩ ũrĩa makĩinũka. No thĩna rĩrĩ ta bũrũri rĩ nĩ twate mbeca nyingĩ mũno. Wakora nginya CDF nĩ ĩragwo CDF nĩ ũndũ gũteti na ũngĩrora mũno MPs hau niho makoragwo na kanyamũ karĩa magĩka atĩa ũranengera mũndũ amũkora rũcinĩ kĩ nĩngũkũnengera kabasarĩ angĩ makanengera andũ arĩa moyaine hakuhĩ tũbasarĩ barabara ĩrĩa ĩrathondekagwo nĩ county akaregister niyo wathondeka milioni 3 milioni 5 cikahũrwo wa thutha. We are wasting a lot of fund. Mũmbunge nĩ athondeke sheria ciake county government yero ĩthondeke ĩrute wĩra nĩ ĩrute tondũ ĩna executive ĩna andũ metagwo sub county administrator ĩna ward administrator andũ a watho mathi watho na Wanjikũ ũguo mũthuri wa matha augire nĩero mũndũ mũrathura rĩ arĩkaga atĩa meciria make rĩ civic education arĩkaga kĩ gũthomithia andũ makorwo makĩmenya maũndũ marĩa rights ciao atĩrĩrĩ senator ugire horo wĩgiĩ rĩrĩ reality political reality no ta bũrũri rĩ nĩ tũrate reka njũrie kĩũria senator ugire horo wĩgiĩ political reality no twarĩtie ũhoro wa marĩ Wanjikũ ndarenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ political reality werenda kũmenya atĩrĩrĩ bara ĩno nĩ ĩthondekirwo na nĩ yathondekwo na ihinda rĩigana ũndũ mũna. Ũngĩkorwo we wĩta senator ũrathire ũrauga mabara kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ megũthondekwo Wanjikũ no agacoka akũhagũre we angĩkorwo mabara matinathondekwo o ta ũguo waugire. No rĩu rĩ nĩ inyuĩ mwĩragĩra andũ maũndũ ma vifumba macho harĩa twĩ jesi tugaga ojine keni ugathi ukerera mundu kaundu okamukenie tu hindi iyo na ni uramenya biyo ndungihota gwika undu ucio kana ni Wanjikũ makoragwo na expectation unrealistic kana makoragwo na no kengure ndumwe ni hakona njuge Wanjikũ ara maundu na kihoto muno aenda bare thondeko no hamuhoya kura we no we angikinyira tia kumuhoro wa CC yathondekwo agakena ya guthondekwo wĩra waku wĩ MP rĩ tondũ rakĩrĩ mũmbunge kamũira tũingĩrĩte wĩra waku wa senate rĩ wĩra waku wĩ MP rĩ kana wĩ MCA tondũ warĩ okanjũra wĩra wake nĩ ũrĩkũ nĩ gũthiĩ nĩ anengerwo mbeca athiĩ aka implementie kana nĩ athiĩ kwĩ executive afuatirie maũndũ marĩa maugĩtwo thĩinĩ wa bunge ici National Assembly kana County Assembly ĩkahĩtũkia budget ya county national government mũkahĩtũkia budget ya thirikari ũkaheanwo one ũguo rauga rĩke ngwĩre gĩkatiba kana kĩwatho generally wakaida karaya nĩ ũguo atĩ wĩra wa mũndũ ũcio wathurwo nĩ gũthiĩ gũbuata wanyita ugekwo nĩ mũndũ ũngĩ nake akaurora through mechanism cia bunge no guo tigwo mwananchi wa kawaida araga maũndũ aroraga we nĩ ndagũthura ndĩra bare no thondekwo
by hook or crook yathondekwo ngakuhe max crook no ti ukaunjĩria atĩrĩrĩ niĩ wĩra wakwa no gũthiĩ gũteta mbunge ti niĩ thondeka icio ti story ramahe tarĩu na nguhe example ta gwitũ nĩ ndonire andũ arĩa maracokire andũ arĩa marathiĩ mbunge magateta mũno makaria wega atĩ makarora atĩ gũtirĩ na kĩ korogoco mageka wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo Google mũrauga nĩo maragũirie ũrĩa wathiaga mbunge mundu etagwo Judy Jomore. Judy Jomore niwe wari maundu wathondekire nyamu iria wa bengi maundu ma bengi. Judy Jomore reke go example. Judy Jomore ngirathondekire watho ucio acoke agekwa muhuano andu magekona kirathi gia thondeko na uge niwe kana hene basari gothie mundu ukithikiriria tuka angihuana mundu ngetagwo thikiriria angihuana mheshimiwa wetagwo riri tagwo ate mututho ni mututho thondeki watho mwega muno wakurwa wa Johi iyo kwaja nende thire no the example dako ya Johi agotige ni example dako watho cia thondeki ndwari mwana andu othe matiwi uguo anikia hiro gitio kio gitikinene muno ni thirikari kiana kada no watho cio ndwamuteithia ungewetagwo Joe Dode watho urarehirwo ni Judy Jomore indwarehetwo ni Jude Dode no andu matiaria from that angle andu mathuragwo ni kegwe explanation benchmark no arehe njega generally aroraga maundu atiriri nie ndirarora issue ta hahe na gatarasha gaitu ri ndewe woka kunyitia kura rindu kinjuraga gateithika ndanyita in fact the only seat where drona andu matina expectations cia maendeleo which is a very good thing. That's a new culture that iraje ko get into andu ne njega muno ne gitiki gito gya senate ni drona andu mena expectation gitikiu ne njoje ona gitikiu ona gitikiu MCA kia MP ogethi ko ufata umanuve ore fareno guthona no riure seneta mutigetwo tondu ndina kanyamu mutigetwo tondu ndina kanyamu na wanjiko ni amenyete ndina kanyamu ria mukunengerwo county development fund kanyamu takaugu ate oversight fund hindi ndugo mugutambura no tugicoka ringi reke mojokerie hanini oro Judy Jomore it's a very good benchmark thie kuria urute wira wa bunge no nduka kuriganirwo kwanyu ingire mo bunge wana kuruta ni kuga atiriri ni nguruta mawatho ma bururi no gabara karia ka class A, B, C, kana ikuru. No mwaka didike ginya the necessary principal secretary, jari ginya no korone aria magirire gukora kiria gathondeko. Wanjiko ni akona atiriri, ni mamundu uri ari, rira ingirire ri, na tidikire national government ira katia. Ratwikire rami haria. Not ni enjoy besha, jethe kiria. Wega contract Anita, weka uru maundu megita kuheana contract kazi ina kiri. Ndoge futu. Haya, kiuria kia Dirarega no adorede nitukuhoria microphone ici thank you riu reke njurie kiuria kia mwico senator he hindi waugite atiriri we nduona wira wa senate ni uriku ndui mundu wekugwo ndungiugwo ku record yeho no ni ndaugire ana ni gucokera ringi ndaugire wega atiriri no riu ni uratwikire senator wira waku ri ndakwirire wega muno senator ndaugire thina not it institution ni andu ni caliber andu aria meko thiini no anyita koguo na ndaugite andu acio mathie na nikio marathire ingi ao tondu matiaruta maundu maria magiko makiruta na wira mo neki patike guthondeka mawatho maria mangiteithia andu itu taru horo wegi agriculture oci andu agwito taithio andu wa Murang'a vast majority andu itu ni arimi thio tware mawatho wethe ne makuhitoka kana matikuhitoka indu igura na he mundu nginya uri nigetha tugena undu wa gukujaji miaka iri igithira reto ni ndire watho ni gutebo watho wegi arimi akahwa na macani na mundu nginya watho cio ndenda kurehe proposal ya kirito minimum guaranteed return tara ukona minimum wage taru weri he mbeca tangi ona mundu kwandikite angikuriha na no muthita no nyita so the same rationale thirikari yukena mechanism establish a fund ya kuriha arimi itu kire gitagwo minimum price ya kahua na macani kamereria namba 3 ucokerie ngatho mwiroreri wa Kameme na aikia kura kuria mwena wa Murang'a nigetha turikie ni gucokeria ngatho andu akora witu Murang'a ni support ya murahire ndi mutwari na ithura no gacokia ngatho
umani ati kwina andu ingi muno aya mekuri iguru marageretie muno kundenyeria no murarega nani murauga neke muone utongoria wa mundu munini ngamwira ni gwitungumania muno ng'ang'ane haria Ngai akundeithia twi hamwe twina inyui tuhote gutindika bururi witu wa Murang'a County na tu ensure Murang'a itu ni athi na mbere na tugakira andu inyui kutwatara inyui andu akafete murore muno 2022 tutwikwo muno andu a Murang'a mutigo twikia twikia ja ndagitari onawe onokorwo ni mwaheirwo kura koguo nawe wina juti ya gucokeria ngatho andu aria magũikĩirie kura namba yaku ni namba ĩno 5 haha cokia ngatho thengi muno mwiroreri wa TV thiini wa bururi wothe na muno Nakuru County tundakirugamite giti gia running mate wa deputy governor na koragithire na riu irani turari inauguration ya mundu etagwo Honorable Kenya Junior acindire mena Dr. Eric Koril deputy wake na irari function njega muno na thengio muno mundu wothe wa Nakuru County ni undu wa inyue gucagura tukimurutagira mawira ni wira uria ndutaga ni planning na ni ndeithagia ma county maingi muno thiini wa mibango na planning na uruti wa wira na thiini wa national government makambuni maingi na parastatals tuthia tugiteithagia na kumafundithia ni atia tungithie tugacire ta bururi nigetha tukirora kioneki gitu gia Vision 2030 negoda kumacokeria ngatho muno mwiroreri na ndothe a Nakuru County na muno wito gicagi Nakuru Town. Asante sana ndagitari wa matha kuria mwena wa Githunguri cokia ngatho ni ndani ne gucokeria andu a Githunguri ni nde wa Masivindisho wa Kinothia ni wira uria murandutire mwega ndarikiria namba 3 na ni gucoka gwete kaundu ni undu wa county government iracagurirwo na MP iracagurirwo Kagwa Redia ni tukwenda tunyitane tumenye na kuria tukuroria Githunguri tukuroria Kiambu njoke njuge ni tukwenda acio me bunge mamenye ati no nginya mekire muswada ati siasa cigathira mweri githurano giathira umuthi rucio siasa igathira kinya meri 6 etigarite githurano kiu kingi tucoke tuge atiriri mayuthi no nginya thirikari twicirie uhoro wa yuthi wagi wa mawira wiyagi ni gucoka njuge ni ndi mundu wa diaspora kuria Ruraya na ni kwe andu aingi aria meguku thirikari-ini no aria marathurirwo kinya maseneta kwe a diaspora na president ni former diaspora na ni maraikeirie president Uhuru kura nyingi East Africa na South Africa ni tukwenda tumecirie gutire hindi tukwirwo kuma hindi ya Kibaki ati 48 county no nginya twethe representation no cio niguo wira uria ndiretha president hewira wa kunina njohi wira ndio ngatho muno ndu wako ni toingatwo wa matha asante sana thank you muno asante sana ndu wako ndimuhe challenge njugi atiriri reke turikie ndimuhe challenge njugi atiriri andu aria matanathurwo kana andu aria mwageririe gukorwo mukirugama ite ngurani mukiaga guthurwo ona inyu muri ona wira thiini wa utongoria tondu gutire handu harutikaga wira angikorwo hatire na opposition na to ko oppose ate uria tugaga ate ko oppose maundu mothe nginya mari orona ni mega ukaga ko oppose no wira wanyu na inyu ri ni muteithiririe kuramata indo cia muingi mukorwo mukirora atiri andu acio ni mararuta wira na muteithiririe nginya guthomithia Wanjiku maundu mari agirire gukorwo aki expect ni ngatho muno ni undu wanyu guka senator thank you maitho tumurorete uguo na maitho meri thank you nigetha murute wira uria kwagirire tuteithiririe Wanjiku asante sana mwirori wa Kameme TV uthita na mbere na kwirorera muthengi wa ruriri ino ni tabarira yari kiratha ndugathie kuraya mwarimu ni megukorwo magicoka mena wa ngeci nigetha tuthomithio ruthiomi we wita mwiroreri wa Kameme ikarage haha nigetha ugakorwo ugithoma maundu ngurani nigetha ukamenya atiriri hindi iyo engiri mutongoria ri kana maundu maria mutongoria waku agirire gukorwo agigwikira ni mariko ndugathie kuraya tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari co